Nenda wapi? Nenda sako. Na si wengi hufuatilia msemo huo. Hasa ukisigatia hali ya usumi ilivyo. Watu wengi upenda sana kutenda wema na warudisiwe kawema. Oria uteithagia mundu kana andu magaguteithia handu ukaigua makwira atiriri riu munene ri au wirihie. That is the beginning of extortion. We wirihie munene no wakiona wira uria twaruta munene wirihie no na wirihie no makwira ni wirihie raithi. Munene ona maria twana ruta ri ndire ya ikuruka oguo. Leo Vicki ri Vicki kwao ri ile ni arika jalo piga pikafu. Yes hey pikafu tere ya muthuri turaragia horo wayo oria mwena wa kure mathaini no supukia ile ni akiri that kind of jalop eruta some odd jobs. Vicki ni Vicki takana Victor ani mwanake wetagwo Vicki ni akona gatho ari magia nako. Yes kuri ugo mwena wa riri general China. Yes China niko ni nyiri no yete na njira ya ichuga ugothi umirite kundu wetagwo general China. Yes akoma area mau niwe anake meriga mumoyo uthia kindu gitagwo road trips. Yes you know these road trips ona manyitana makacokariria mbeca makiana turagutha circuit ya riu nyiri tuthiete to maisha ati kundu is just exploration na gugikena and maundu mau kwionera bururi. Yes riu kwe anake marayukite kuu gweno abukimea ni kuigutha ici. Yes marauga maumera mimaingira ngei imeona ngire typography ya bururi ucio naguo ni ukoragwo we muthaka ni muthaka kwanja kuirio migunda. Yes no riu mathianga matonyerera ri makinya ha Vicki hau mbere ri ngari ya wera wagia kindu gitagwo stuck in the mud no igua riu hura rwa cowboys maruga let's get some mud on the tires. Oh yes marathia makigerie ranger yao aina food ranger makigerie kana ni kwiruta ndoro-ini. No it is part of the fun. Irakwama Yes Vicki ri karaigua ngari irarara maharia kareyumiria bara to karakire muciaraji aumira bara ri aramera ri ino ndengiuma ino riu no ikiatia no etindekirwo Masai oga mumete city. Manze tumejaribu manze it's bringing some issues kidogo. Okay wasa kukanyaga wasa ilikuwa hapo ukikanyaga itaingia chaba. Wacha kuipea mafuta. Spare mafuta mengi, mafuta utairucha kwa chaba. Na kuliko uruche chaba, na unajua saa chida ikijirucha kwa dhala. Kila ikiingia kwa dhala. Unaona sasa hapo itashikwa diff. Na ikishikwa tumbo. Hiyo ni kurara. Ikichikwa tumbo ni mlale. Unajua hata sasa msimu hii ya baridi si gari mingi zinaigiaga. Sana tunatumiaga nini? Sinali. Lakini mfanya hivi kwa sababu niko na bikafu ya msae. Nikala ile kuingira na nao. Niko na bikafu ya msae. Wacha ni shomoe. Kwa sababu ni hapa mbele tu kwetu. Nikunje tuivuge kamba. Tufute. Tujaribu at least mukalie kalaya yetu mweke usita. Mukisasogea hivi. Mukisogea kidogo at least na tumwage dubo. Vicki akire mwanake mwega. You know pika vuizi aisa inajoresho edo. Haraka pia. Gijera ume?
Nayo nä kä wä bara nä å ä ndoro aracoka thutha acio maramwä hey, you got my guy you got my guy umesema hii ndio itatutoa hapa hii inafugaga mzigo msikaona hivyo injini yake ni zile za samani wacha nikuruchie kamba ndio kana bi kafuna kamba hata msishafuke mimi ndio nitakuwa lugu nikimekuwa lugu nifuge kamba nyinyi kazi yenu mkuje kwa hii yangu msogie mkisoka soja tu safari mbili inuke tukitoka alafu wewe ukana mpatia ndoo ya dubo umwage umula soda mwage ndio atulise kaunyefu no gacori akioha iyo sio no irachugio iyo kuyoya inda iraumira my boys mtu wetu tondu maronete makirara yes ithe wa Vicki nake arakorwo nĩ hĩndĩ aroka makĩohora mukanda yes na matatu hivi suta hiyo tu hivi at least tupite tumeshukuru ni aje manze God akubless tu sana ndio ithe ikinya hau ri nje nigufuria katia irafuiria yes ramwira ate Vicki akione ya muma nao yado gũteithagia meoku amĩte gatore-inĩ matiũ ibara nĩ wagĩka wega magũtigĩra gatũ gũtirĩ wĩra wa tũ acha wai mauga tu tũrathimwo ndakiuga ndĩmateithie ngari yakwa rĩ Vicki amĩtua mothi mwana ũkae kĩrimũ atua ngari ya ithe mothi ngari ĩyo Vicki tarĩ tene wa tene tondu nĩ ũmĩũĩ rĩ nĩ rĩakũra ĩtarĩ wĩra ĩrathiĩ ũgĩtuĩke we nĩguo kũmĩhotha haici mũno na mĩrara maku mangĩharũka harĩa ũguo nduka-inĩ rĩ githĩ ndĩanyua ngiri acha mzai nĩ gũteithia andũ ningĩ nĩ ũru gũteithia andũ makuamĩte andũ amakĩrare haha ũteithio ũkoragwo kwa mũcaraba mũtune Gũthende akũrũria bata Vicki gagũkĩrĩrwo ona nyina iria ũgatete kirai mũrahotha gũkũ nĩkĩ mwĩnakĩo inyuĩ na no mũrutĩire machabi mũraheana indo ciene ũcoke mũrutĩre machabi na thĩinĩ nduci yaku nĩnangaga niĩ that was like a month ago a week ago jesi ĩrĩa rĩ no ĩracokete o ĩrĩa yarĩ nja rita rĩ kwanja megũka na rĩnji njiroba kumbe andũ aya arateithirie rĩ he kĩmwana hau kĩmwe gĩa gĩtũngĩ kĩnene mũno kĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio amũkwamũrire kũu thiĩ mũtwarĩre ngatho irĩkũ ngatho ici maretha gwa Victor marero gecĩndi marero me hau mũciĩ oke marauga ni aje Vicki tumekam kuna venye mbuyu alibambika sana na ile story vile tulikuwa mwa ile time akasema mazee tukam tukurudishia at least kashukrani kiasi na akatuambia pia kuna venye unaweza kama kutembea kwetu at least one day so shika hizi hii ni ngiri zo 3 tumedungwa na mzaya at least tukuje tukwambie thanks manzi na ublesiwe sana magana matatu ngiri magana matatu yes na marage dijuu tuko na haraka nenda paka hike Mount Kenya utaturuhusu tu tuishi nyinyi jibambeni unapiga ngamzinga na wakaka sinia manji abasi shika hiyo niende sie tajina isnayo idare raigwa conversation oregiara korore je gikatia igifueria ikita Morio icio nĩ mbia Morio
Icio nĩ ngũnja. Magũkũnjũrĩra cigana? Mũthee ici nĩ ciakwa. Cigana? Nĩ ciakwa nĩ matatu. Magana matatu? Na ngari ũrakĩhũthagĩra ya Vicki ya kumzai. Ndũkĩmenya ũrĩa ũgĩka hau. Aramwĩra mzai nĩ tũranjĩrĩire ngari yaku ĩranyuire gĩkĩngĩ. Ambocike. Tondũ wa gũkũnina marakara maku rĩ, ngari yaku ũkomborithagia 17 mũthenya ũmwe. 17 ya ndĩrĩndi. Kengũ igĩrĩ. Nĩtwaumanwo. Wĩ wĩra mzai. Ngari nĩ yarĩhwo mũthenya. Mzai ngari gĩtĩ wĩra. Nĩndacokia maguta. Mũthee arakaria ciake ithatũ. He's very disgruntled. Ithe wa Victor. Yeye amwĩkĩra historical. Atĩrĩ Victor. Hĩndĩ ĩrĩa warwarĩte mũngai rĩ. Ngĩgũtwara kwa mũmbe. Ngĩgũtwara tũmũmbekeria na ũtherire rĩ. Nĩwĩkĩrĩ kĩigana we. Zai ithe ndwanjĩrire ndĩ mũkĩgu. Waugire ndĩ mũndũ mũkĩgu ũkĩnjĩta mũcamaria. Rĩu nĩwakĩona ũcamaria nĩwakiara kĩndũ. Rĩu Zai weiganĩra. Tua warĩ wĩra mũthenya ũcio. Tũraunana na mũkũrũ. Na wĩra akĩrĩhagia 17 no arĩhwo 2. Tũraunana na mũkũrũ mũthee. Andiĩ kĩndũ kĩngĩ ũrandai. Ngayai mwĩna nyũkwa. Ndahota kwandĩka wĩra gũkũ mũthiĩ mũgaikara mũgũnda wa gukaguo. Sorio. Mũgũthiĩ sorio scheme. Mzai kora akĩnegana na mbeca ciene. Ciaku mzai. Mbeca cianeanĩrwo gwakwa wambe ũrĩhe venue. Nĩ thaa 8 na 43.